Kĩmwana gĩgwĩtwo Moabu. Magĩa Amoabu. Wanyita? No nĩ waigua haha haha Iburahimu akĩte rĩ? Haha Iburahimu ekĩte atĩa? Akĩte. Kũrĩa kĩanda nĩkuo kĩ Sodomu na Gomora. Na Gomora. Nĩwanyita? One hau. Ũguo aya mora morĩra mwaki rĩ, matendire kwambata rũgongo rũrĩkũ? Rũrĩa. Rũgongo rũu. Airĩtu mathiĩ magĩa ciana, magĩa Moabu na magĩa Amoni. Nĩwanyita? Aya mathondeka kabira. O mũndũ agire kana O kamwe mũndũ kamwe. agĩa twarĩ tũingĩ, no rĩu aya rĩ magĩa kamwe. No rĩu Amunoni nake rĩ nĩ agũthiĩ na kũu nethe mũtimia na mahikanie na kũu na mathondeke lineage ta kururĩra hau Amoni na Amoabu nĩo magacoka moke mahũrwo nĩ Aisiraeli thutha wa kĩndũ mĩaka 600 ma 70 ĩgoka. Aya. Nwanyita? Aya nĩ andũ amwe. Ici nĩ ihĩĩ ciarĩ cia mũndũ ũmwe, nĩcio iroka kũrũa baadaye. Tume hau. No generation iria icenjetie, igĩcenjia, igĩcenjia, ikarigananĩrwo nginya ikoranwo. Nginya ikoranwo. One hau. Haya, nĩ kĩĩ gĩtũmaga wĩcirie tondũ Loti nĩendete Ngai rĩ? Loti nĩendete Ngai. Nonyite wega? Ndĩranyita tu. Na nĩ oririo kũrĩa nĩ amatigaire na Loti nĩendete Ngai na airĩtu ake mareretwo kĩũngai. Wĩciragia maregire gũkoragwo makĩhoya Ngai wa Isiraeli nĩkĩ, magĩgĩthondekera ngai yao ya Amoni na Amoabu? Borũgame ũguo. Ndarũgama, mũthuri. Ceceni hakuhĩ nawe.